Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ĩno Nelson Mwangi Nduki, amemba a sacco ĩno nĩ monanĩtie gĩkeno kĩao, akiuga mathomo maya no magũkorwo marĩ na ũguni mũnene kũrĩ o na ningĩ mathomo maya no makũnyita itemi inene harĩ kũhũrana na wongerereku wa mĩtino ya barabara. Nĩ twacemania na rũhonge rwa NTSA na twacemania na rũhonge rwa traffic arĩa moya kamweke ga gũtũthomithia, gũtũririkania na gũtũtara maũndũ marĩa mothe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka hĩndĩ ĩrĩa tũraruta wĩra twĩ barabara-inĩ. Mĩkuĩre ya abiria nĩ tũĩ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mwega mũno makĩria ũngĩkuo kũringana na ũrĩa wagĩrĩire. Nĩ matũririkania atĩ tũngĩtwarithia ngari wega na tũrore customers aitũ wega nĩ tũkũhota gũtũma nginya rũhonge rwa ũkui rũthiĩ na mbere wega. Mwena-inĩ wao maabitha a NTSA nĩ maroririe matereba na makanga ao makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũthingatithia mawatho ma barabara. Tumepatana kwa jambo moja ama jingine. Sawa sawa. Akĩaria ihinda-inĩ o rĩu, mũnene wa traffic mwena wa Kikuyu Rashid Koko nĩorĩtie athii gũkorwo na ũigĩrĩrĩki hĩndĩ ĩrĩa onao marahũthĩra barabara, akiuga nĩmeharĩirie kũng'ethanĩra na mũndũ o wothe ũngiuna mawatho ma barabara. Nimewaeleza wazingatie sheria za barabarani, madereva na makondakta wavae uniform. Madereva waache kunywa pombe, waache kuwa kuendesha gari wakiwa walevi. Wakiendesha wakiwa walevi, niko na alcoblow na wapima na kuwapeleka kotini. Mwena-inĩ wao matani o ũndũ ũmwe na matereba nĩ marahinyĩrĩirie bata wa mathomo maya makiuga ũndũ ũyũ nĩ ũkũrehe ũigĩrĩrĩki sekta-inĩ ya ũkui. Ũhoro ũrĩa wario ũmũthĩ nĩ wangenia tondũ rĩu nĩ twarorwo twĩ ta makanga, tũticokaga kũiga andũ thĩ tũgacoka tũkanjia kũnyitwo nĩ thigari o ũguo ũguo. As long wĩna kila kĩndũ mũthigari ũthĩrũ ndangĩgweterera kana kangemi tũrĩkoragwo twĩ sawa na makastoma matirĩgĩtũgiaga. No nao andũ mangĩtuona harĩa twĩna mahĩtia kana harĩa hatarĩ stage, nao magatũroraga mũno, magatũroraga harĩa hatarĩ stage, magetĩkĩra tũkamaiga harĩa hena stage, no twĩtĩkĩre ũguo na kũngĩtuĩka ũguo no twĩrute wĩra mwega. Mathomo maya no matanyĩtwo gũtabanio kũrĩ sacco itiganĩte cia ũkui wa mũingĩ. Wainaina wa Kĩariĩ handũ-inĩ ha Kameme TV.